Nĩ thutha wa arĩa mariganĩtie na mutumia ucio kuona thakame mũrango-inĩ wa nyũmba yake na marenda kũmenya niki kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Kũingĩra nyũmba yake thakame ĩrarĩ nginya ndoo-inĩ cia nyũmba, mũirĩtu agĩtetera akiuga arĩ na ciana ingĩ na ũrĩa marĩ na thiritũ nake nĩ arakanĩte kũmũhira ihu. Ngĩthiĩ ndakora nĩ mwana ũikĩtio, rĩu niĩ ndakora twaingĩra nyũmba rĩ ndakora mutumia ndona ndoo ndakunũra ndoo ndona iyũire thakame, ndakĩmũria nĩkĩ anjĩra nĩ kũmbirindi. Haya ndacũthĩrĩria rungu ndona karatathi ka naironi nĩguo ndagucia karatathi ndakora nĩ mwana nĩguo ndera mũnene mũrigo wĩ haha mũnene. Nancy Waiyego nĩ mũtongoria wa itũra na nĩ atomithĩtie gĩko gĩkĩ. Kĩũko kĩu nĩ kĩa ũnyamũra nĩ tũcabĩte mũno gũkũ taũni tondũ ciana icokete kuona haha thutha nĩ ndĩrakoya mwana ũngĩ na haha thutha. Nĩ airĩtu ndĩmere matigacoke gũte ciana tondũ kwĩna andũ mararĩrio nĩ kwaga ciana, kũrĩ kaba mũndũ aciare mwana ahe mũndũ handũ ha gũte. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Murang'a, kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.